Akejira asa katweterere tu nyuma asa gutire gya gweterera umuthi ni umuthi nako nduko he umuthi tutigane uguo hau ni ndambia ruko nguo no turaga hithite ni ukota kumihora riu kwasa riu ni nako na gifungua riu ndagumi gucanirio riu igikata ibugo gigituika ni ikoro nyibu kuisha siko ciurite mikunja cikaibo ciurite mikunja cikaibo na ni riu ukimega njura haha ngimega njura riu ni riu ikiaramo ikiaraba nyandori na njega biu riu ri waikurukia ri imire na iguru kana wa mithire na thi ni riu ikoro ya mang'ere guku ikoro ya mang'ere na kagi makao mekirite uguo riu gaga gifungo karehaga kamiso riu riga ndagucirie no gau gakiuma nako gakiuma gakiruta gokenyere riu ino ni no gugatheko ni kenyodo icomoke na mbura to ndike kionyo kuruta mbura ningi kuruta ni ugusomora ni kugathura kanyamu kau kana ha thutha tobini tutukoro tuothe na hau gitahingura ondora gwetagira agoka gutwihoro ni okire no guo riu ndekikire ya gikinya umenye ni ngathagiria umenye riu haha ni nyitaga manyitaga muno ndigane tumikunjo tu tuhurire riu ha tutumireirwo ha nigo guko tukiraini kia wega riu kiregera ha riu ri ngiambia ni kumuhuta hu akenjira ni ndirenda ngimena ni ndirakenda akenjira ni ndirenda Ndio guo ni aregera haha tukebe tukithumbura na hanini muno akenjira horia thitima ngimuri nda horia thitima niki kota njui ngimena ni ndirareana kwena nduma yendaga utheri tondu mundu utheri tuonanio guo ure tuonanire ri tuonane akengire ngugi ndijagore wikuruka bado ndare tikanda ndare rokira aikari uriri uguo no ndo wa mbere na mbura wa mbere ru tunyondo ru ni kuhuta hutia gutuoga uguo tumithia-ini kuu ugienda muicokerie tabo wikere rumiro aku topim twa uguo ndeko igwa wega ru kero ni ajia kwinyogonda ru kiondo ni kiajia kumwijira ru ni ajia kuigirwo ni kiondo giki ru arenda ru gwitia mundu ungiona muyetu agwa ni muti areta ungiona muyetu agikogo ni muti nani kiria giako gitikirugame thaa thita ni one time ngimwira ai ni muthi guko ndukuma utaete ni undu mwe ndenda kuigua ni uri wahotire ukanyura kanyamu kare tuikaga uhiki ucio nyambe nyame ndimenye uria njikarite ndimenye tene ni tene hau nana ru gacagacaine akujia horia thitima kingi akenjira umenye undie ngurie kirigo ngimuria thank you nije tawo gwa Karaja MC twina CEO wa Fineland Properties Limited we mwega ndi mwega ndukigeithia mwiroreri haria asante sana we mwega mwiroreri wa Ngogwa Karaja TV hamaretwa njitagwo CPA David Thugu na ni CEO wa Fineland Properties Limited karibu sana twakurehe umuthi Genesis Phase 2 eno niyo Genesis Phase 2 eno niyo the mega Genesis Phase 2 thutha wa Genesis Phase 1 guthira yothe sold out riu Genesis Phase 2 ni kuga atia Genesis Phase 2 ri wa mbere twambe tumehe geographically kuria ri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na waigua Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera waigua ndende nyoro wa gwe tumenye kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ri ciiko nyingi muno na kuma Murang'a town guka haha
haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakiona monane haha we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount turahe to the project ino ndina tofauti muno na Genesis phase 1 Genesis phase 1 koguo andu aria mbere 10 maguka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance uri hena meri kana meri 3 yes okay so oguo turakwira murori uke guku oguo waigwa ni kiharu menye maundu macio mothe ni inclusive na turakwa introduce the Genesis phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure aca turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe meko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23 waranirie na CEO Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow prosper invest grow and prosper Ndakugeithia murori wakwa acoke gunyita ogeni thini wa tabarĩra ya muthenya umuthi nimeyoko wakwa atiri ntinambe ko kigacira thino maundu mana mothe ukoretwo gika na kundu kure guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni Jesao Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbarĩ ya Marigo cokagia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku uthie na mbe na gutuonie na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment ni njokagia ngatho cia mwanya uratomokera imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm tukurehagira tabarĩra cia gugutara ukuhegia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu maritu ndu mako makira thini wa uturo kuna ndogi moka kwitura guku kuna ndogi moka okena guku kini kigitumaga twitwo the Mũrĩo family the only family with positive vibes toya mundu mweke wa kwiyaria kwitura na mundu akana rugano wake kuringana na angiona kwagiririe tondu rugano ni rwake noguo niguo gukiri no wega ngurikania tugithi na mbe na gutirira ni turagucokeria ngatho ta Final Properties Limited ara ni endia broti guthi bũrũri maragucokeria ngatho ni tondu wa wendo waku ratu ni thini wa Genesis phase 1 turathi Genesis phase 2 now turako introduce Genesis phase 3 niguo tuko tuguthi na mbe ko tu introduce ritho akaida gatari kunene tugucokeria ngatho ni andũ mahote uko makigurira broti kuria Genesis phase 1 na titu cio ni cirikitie kuma a Genesis phase 2 cio ni kuma ciroima na we utari wagia na mugunda kuria gutagwo Kĩharo kuria kwa Mheshimiwa Ndĩnyoro kundu kwina barabara kundu kwina mai nginya mai ma kurima kwina thitima gutire kindu gutari kuu tengena na ihenya muno urenderio broti cia migona 50 by 100 650,000 kuria kwa Mheshimiwa Ndĩnyoro urathi muno 0768889923 nigetha nawe wambie kwigira na handu ngitagwaku karibu sana. Thank you very much ugacokia ngatho cia manyamo tondu uria twanite hamwe na ithui ndina mũrũ ithe witũ wa njerera haha ũguo mwena wa Golden Palm guku Golden Palm ni roka hindi ingi bado nduroka ndi ndoka ndiro warehe mwiki ndeti guku aca no ukiende no nyende no nyende muno ndona ni kundu guthaka muno guku ni kundu kwega muno tuikaraga uguo tukirorangagira maundu uguo ni tabarĩra ni weroragira tabarĩra citu taire muno YouTube no ta karito muno ciro waya andu tacio ni wiroragira nigetha mari stress magithire thire hanini ndukigeithie murori hada ni tugukena muno mwirorari he maritwa makwa njĩtagwo Stanley Mwangi Munge ni ndenda gushare story yakwa na inyui ndona guoko gwiku kari kigia kugutha niki guoko gweka ndona kuimbite ni kumera ndomerire kumera ki na accident ya gari ya nduthi wi ndereba wa nduthi ndereba wa nduthi ng'ano cia andu a nduthi ni ciambiriria atetagwo Munge njĩtagwo Munge riu Munge kaĩ ũgũciarĩrwo ku no karererwo ku ni njarĩirwo kũrĩa gwĩtagwo kũndũ gwĩtagwo Maji Mazuri ĩkũ Eldoret Koibatek Rift Valley Rift Valley kumo nikuo kwa mutukanite ithuothe kabira ciothe riu njũria atiriri ku ũgũthomera thukuru ĩrĩkũ thomere handu hetagwo Maji Mazuri RC yari ya Roman Catholic ugicoka ni primary school ni primary ni ukurikia na ndarĩkirie class 8 na bado secondary rĩo hau bado riu njũria atiriri Munge witũ ri ngũrie kĩũria atiriri kwanyu mũciarĩtwo mũrigana itũ tũciarĩtwo tũrĩ atatũ we wa kaigana wa gatatũ rĩu we ni wa last born ni last born ora ni witũ ni last born gwitũ mũciĩ kĩũria ni atiriri primary ri wathomera kuu Koibatek etagwo RC primary warĩkia ri ni ũkũhetũka kĩgerio ndahetũkire wega biũ
Ugithio o thukuru ire ku mukira-ini Rio mukira tu ndwetetwo thukuru ingi Ndietetwo tena kuu kuraihu ni ria maxi ciaku cia gutwarite cia nginyirie hau ni igana ria ki kandige nacio Wanite kindu wanite 3 na nĩ njega no ndo arire mana maxi cia kinya no ndo guthoma na mathina ugo secondary kurikia secondary ndakinyire form 2 nge drop out niki ndo haria aciari maciari ndire aciari ni kai maciari mathire ku matire ho mapacire ri tatwe karugano kau gwathire atia wikoro tari aciari ni ngikora ri ndakorire ndina muciari umwe na ni wewe etago mageti waithera ni mamu wanyu ni mamitu ndakorire uguo ngirero ni mamitu na tukaga gwa cucu itu ndio baba itu no ni ndiakorire baba wakorire apacite kana wakorire apacite ni ndiamui kenjuge ndiamui ni aria makinyirwo ni kirori ni aria maguthirwo ni tirera na kuu barabara riu ni ngikora uguo ngina haria mamitu riu akinyire 27 agitwo akihuruka ni kurara arwarire riu ari muno TB hoi ni akihurukia rohoro ngioka nawe munge nawe ndukareka ciana ciaku ciro ni wakinyirwo ni kirori tondu menye ni kinyogu tumenya ati agikorwo tari na baba nawe ciana ciaku ci opportunity ya kurerwo ni baba wao riu kiure kiu kingi munge ri warikia form 4 warikia form 2 ri waiga ni mathina ukigwa ndukota guthi na mbere ngigo tondu riu ni cukuru ni yakirehagwo ndio ni cukuru ni yarehagwo riu cucu no mukuru riu ndari na hoti uria wate wa guthii gwetha mbia kana ci barua riu gucoka riu warikia ri riu warikia form 2 guthii ku riu niguo ndokire Nairobi kuma Koimbate ngioka Nairobi oka Nairobi kwao riu mundu ngiakenjera handu hetagwo Sabesi he mundu enda mundu wa wira wa gukamaga niho ndokire na we gukama kuria ndukimenyerete gukama kuria ndamenyete gukama cucu akiri na ng'ombe riu riria ndokire haria Zambezi niho ndakambĩirie wĩra wakwa wa mbere wa gukama ngĩikara kũu ta mwaka mũgima nĩ gũtuĩra ũratuĩra kũu gũtuĩra na gũkama niho ndaikarire ta mwaka mũgima njigua ningĩ wĩra ũcio no arema ngĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ wa mũratwara nakũ mũciĩ o Dodora wathi gwĩka atĩa Dodora kũu Dodora nĩkuo anjĩrire ũngĩceba kũu ũguo ũke woe gatuthi ka rũni rĩ wambie maica kũ handũ wa kwandĩkwo wĩra wa kĩ wa gũkama na nĩ ma nĩ wega nĩ beta tondũ nona gatuthi nĩ ũgũthũkũma ciaku 300 kana 1000 kana cigana ona rĩu kũu Dodora no kuo rĩu ndanjĩrĩirie mũtũrĩre ũngĩ mwerũ tena njoya gatuthi no rĩu karĩ ka rũni ngire marima na koguo kuri marima ni gugikua na wira wa nduthi ni mwega ti muru igua wira wa nduthi ni muru to ni ndionire wi muru ona nini ngigua atiriri we ati andu a nduthi ati no ukue muhiki mukiambiria thabari ukinya haria koni ahiuhire mwiri akora we waku umukinya haria akora we waku bukiara ndokoragwo we waku ona we mwenyewe mukuwete ni igua no ajia kuhiuhirwo ni mwiri bado yeni ndo ria athie kuhutagira nyondo gukiga breki thio hiuhirwo ni mwiri ona ukiyo nyondo ikurigarigite nginya mwiri ukahiuha urigarigite na toko nduri wakua muruto ucio ukaigua uguo na ringiri kimuhiki kiega riu no wakinya haria thio ukumwirite atucuripe reo yeni ni ugutamura ndugigitama na muthenya wa mbere no mugicenjania na bo hau ni uga tari we wanekora hau duta hau ndanekora hau ona ni ingi muno guete furi ni ugutamura ama ni ndarigaga ama makahenia magathie tatwire atiriri tondu gacuri kau ni ndenda mundu ukuhena Ngai ni akurehe uhere o hahari riu tari no ati he undu ngikua muhiki na mutioaine no mugikinya hari urathi kumuiga umurire hau wanekora thini undu to ucio akakwira ni uria ndaigua na uria wangua ni twitherum tatweka story kau uria gwathire tarikana kamwe taru niguo uria riu oke akorwo mutumia wakwa ri ari mumiru we andu ndamutwaraga mukua agathie wira agathie wira we riu agathie wira gacagaca muthenya umwe ri akinjira na nibembaga kwani wewe una feeling nimwira hata mimi nakuwa nazo lakini nagopa kukwambi ndiga gukukwira
Gacagaca no twamanyanire na muthenya ucio tugitukireana. Ukiingira gwake? Ngiingira gwake na tukireana. Ni ugutamura? Wega biũ. Wega biũ. Ni mukuhikania? Tuikarangĩte ta mĩeri igana ũna rĩu tukĩhikania. No rĩrĩ njũria no kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ no ũkorwo rĩngĩ mũhiki ũcio na mũtikũhikania no mũtumia waku oro ũguo ahiũhĩrwo nĩ mwĩrĩ aigua ndegũkũrekereria mũgathi mũkageithania ngeithi ũgacoka ũgathiĩ. He arĩa ndathiĩ ona twĩ nake ũcio na tũhikanĩtie rĩ, he arĩa bado tũtahikanĩtie no he arĩa rĩu twathiaga ngaringa ngacoka. Na mwatũngana nake hau ũguo? Twatũngana nake ũguo. Akwĩrwo mũkue? Akũnjĩra ngua. Akinya harĩa ngũmũtwara akanjĩra ĩno umenifurahisha sana. Na ukamwĩra asante? Ngamwĩra asante. Hiyo asante yako rĩu tukamwĩra wewe leta vitu. Unagonga kitu? Na ngaherera. Nduthi matiendaga maũndũ maingĩ. Nĩkĩo iguaga ndũkanareke mũndũ wa nduthi amenye mũtumia waku. Nĩ andũ oru. No nĩ gũkĩrĩega? Gũtingiuga nĩ kũrĩ oru. No aingĩ ao. Akua mũtumia ũguo thikũ 2 thikũ 3. Yũra kwĩragwo atĩ he ũndũ atĩ ũngĩnyita nduthi ũguo wĩkĩre tũrĩ kũrĩ ngia ya thithi. Nĩ kũrĩ ngia ya thithi ũkamũthongithia mbere ya gũka mbere wa kũnyita wega biũ. Atakwenda gũkũnyita akũnyita rĩu biũ wega. Ũgwĩka nduthi atĩa? Nĩ ũgũgĩthiĩ ũhinge breki ũrĩ mũndũ agĩkĩrehwo mbere. No we nĩ ũramenya nĩ atĩ ũreka? Nĩ ũrakĩmenya ũrĩa ũreka. Akũnyita? Atĩ ne ũndũ ũngĩka nduthi ũgĩkambe vuvu yambie kũmũthwa? Ĩni vibrate. Ya eka vibrate mwĩrĩ wake. Rĩu nĩ gĩtĩ rĩu kĩ vibrate gĩka vibrate nginya na mwĩrĩ rĩu. Agakana? Rĩu mwĩrĩ tũigua vibrate akana ta mwaki. Nawe ũkĩhĩka kwĩhĩka? Ĩni. Tharo. Gũtarĩ gũte marĩgũ. Ĩni. Tarĩ wewe nekorera kĩndũ ta twega stani kana ũkenia mũno kĩmũhiki we wonaga we ũkĩra nĩ kĩega? He ũngĩ ndakuaga. Nĩ gĩthaka? Aya arĩ mũthaka biũ. Arĩ mũthaka na ndatũra ndimwĩrire na kuo nĩ mũndũ ũngĩ ngaigua ũru mũno. Na kaba he mũndũ ũcio mbeca icio kũmũkua niĩ ngue mũirĩtu ũcio. Okay. Ũmũtware kũ? Ndamũtwara handũ athiaga kĩrĩa kĩa golf. Gũthaka golf. Koguo no mũndũ ũrathaka golf no mũndũ ũkĩiguĩte? Mũndũ wĩ sawa. Ndamũtwara akiuma golf akahũrĩra thimũ. Ũgathiĩ ũkamuoya? Ngamũtwara harĩa arenda gũthiĩ. Rĩmwe agathiĩ akanyua mũno akanjĩra nipeleke kwangu. Nani ndamũtwara akanjĩra uca tusiende home. Lala hapa. Nĩ ũkũingĩra? Nĩngara ngĩanũra mũrigo. Na rũcinĩ tene ngoma tene mũno. Nĩ ũgũtuthũra? Ai, ĩni. Na ũkaigua wega ũgakena? Ai niĩ ndiatigaga. Ndiatigaga. Ai hagũtigana niĩ ndiatigaga. Hakuna Rĩu tondũ kĩega ndĩ nakĩo rĩ, rĩu ndĩagĩtigĩra kĩ na kĩega ndĩ nakĩo. Na nĩ ũraigua wĩ mũhiũ? Ai, ngũrothaga mũrigo ũkahoa hau ũguo, ũtige we rara. Wacha niende. Kĩnyita njutanipigia simu. Na agagwĩta? Na kũu no nginya ũkorwo mũhiki ũcio nĩ mũndũ ena tũindo we? Ai na tũindo. Kũu nĩ kũndũ ũrakomwo ũkaigua wega? Yani kwao rĩ, kwao nĩ andũ aya makoragwo na indo, no andũ ao matirĩ gũkũ. Okay. Macio rĩu nĩ maũndũ marĩa mũtungara challenges ingĩ mũtungara mũkĩrutĩra nduthi? Icio nĩcio ng'ano cia andũ a nduthi. Wanatunywo? Gũtunywo? Ni gũtunywo nĩ kũingĩ. Mũndũ agakwĩra nibebe nipeleke mahali fulani, nikitokea utakuja nibebe nipe pesa. Mũndũ ũcio ndagũkũhũrĩra thimũ rĩngĩ. Na no ũtware mũndũ nginya handũ risk yani ũramenya ũkaigua mũndũ nĩ atunyirwo nduthi. Nĩ ahũrirwo. No niĩ ndikĩrĩ ndagĩkinya handũ hau atĩ ha gũtwara mũndũ gakorwo ngĩhũrwo nĩ mĩkora. Tondũ ndakĩona haha ritho-inĩ nĩkĩ wekĩte haha ũguo? Na no accident bado. No nduthi-inĩ ici? Ya nduthi. Kaĩ nduthi cia accident nyingĩ atĩa? Kaĩ wĩ rough driver? Sana ti rough driver. No guo gũtũngana na ngari gagũikia mũtaro kana rori. Rĩu wakĩrĩkia rĩu ũgĩthiĩ nduthi tũcoke story-inĩ ũgĩthiĩ Dandora rĩu ũkĩambĩrĩria wĩra wa nduthi? Rĩu ngĩanjĩria life rĩu story rĩa kĩrĩa ya nduthi. Gacagacaga rĩu rĩtio ndakĩonire rĩu mũhiki. Wamũruta kũ? Arĩ o kũu arutaga wĩra o kũu hoteli. Ũyũ gũkuaga? Ũcio rĩu ndakwĩrire rĩu nĩ arĩ mũtumia wakwa. Rĩu wamũrutire kũ?
ari o Kudodora arutaga wira o Kudodora o hoteli ĩngĩ Kudodora mwamenyanire atia ngĩmũkua tu na nduthi nĩwe warĩ mũhiki waku wa mbere ũcio nĩwe warĩ wakwa wa mbere ona wĩ gĩcagi ndwarĩ ndĩgĩcagi ona gũkũ Zambes ndiarĩ mũhiki rĩrĩa ndathi Dodora nĩguo ndanjĩrĩria ũhoro wa hiki nĩguo ambia kũrũma tũkeki nĩguo ndanjia kũrũma tũkeki o kahora kahora nĩ ũkũigua twĩ mũrĩo biũ nĩ mũndũrũme angĩcama handũ hau ndaumaga nĩguo yakirie ona meciria maingĩ makoragwo me hau ngĩona ũmũthĩ kamwe basi ĩkarũgie rĩu ũyũ mwatũkana nake nwambia kũmũkua nake nake ndanjĩrĩirie kũmũkua rĩu kau karĩ kamũmĩrũ rĩu tũgĩthiĩ rĩu nandie ndakangi rĩu nĩ mũmĩrũ nake etia kĩ mũrigo niĩ ndiũĩ gũthiaga atĩa rĩu rĩrĩa twanditire nake mũthenya wa mbere rĩu ndamũkua ta wiki ĩmwe ngĩmwe rĩu ngĩanjia rĩu gũikagia mbuthi ngĩmwamba rĩu na nĩbũraicaga ũguo nginya akĩhe date mũthenya wa mbere rĩu ũtarĩ nduthi rĩu ndiathire na nduthi mũthenya ũcio ũgũthiĩ kũ rĩu twathire handũ hoteli tondũ nĩ akĩnyua tũnyamũ twĩtagwo gatũngwarana rĩu ndebangĩte na kawiki kau tarĩ nyanjĩte Saturday ndenda out man rĩu mbeca ciaku ciothe nĩ wa save cia wiki ĩyo ndasavire ciothe rĩu ũgĩthiĩ ũkĩmuoya ũgĩthiĩ kĩmuoya ndamuoya tũgĩthiĩ hau handũ hau harĩ na ka restaurant ona karĩ na karabu na hau thutha okay haya rĩu nĩ mũkũrĩa kĩndũ twambire tũgĩthiĩ tũkĩrĩa gachoma na ndethete handũ hatarĩ nani handũ hena goro mũno hatarĩ na goro mũno tondũ no nginya mũndũ akĩrore kĩmũhuko mũkĩrĩa gachoma na gakima nĩegũikũrũkia rĩu hau thutha restaurant ĩna karabu na hau thutha no hau thĩiniĩ rĩu akenjĩra ngĩmũria utakunywa soda akenjĩra baada ya soda kuna soda ingine inakuwa tamu sana we nĩ unyuaga njohi hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo ndiũĩ njohi nĩ kuuga atĩa okay rĩu nĩ akenjĩra nataka agĩta waiter alibu nipe guarana na huyu mpe nini soda wewe ukiheo soda yakinywa guarana ningeheo soda yakinywa guarana ekunywa cigana anyua tũtatũ anyua tũtatũ ningĩona mũndũ nĩ anjia kũrigo agatunyamũ tũu nĩ tũrĩ cama mũno we ndũrĩ wakanyua niĩ ndirĩ ndakanyua okay rĩu nĩ twakĩrĩkia hau nĩ twaikarangire hau biũ nĩ mũraria nĩ tũraria piũ ina kanjũria kana no nyende kũhikania nyama ningĩona mũndũ mwega no hikanie tondũ ona ndikĩrĩ mũtumia atĩ ngwĩra atĩ ndĩ na mũtumia nĩguo na nĩ kĩhoto ũguo na rĩu akĩnjĩra ngĩmũria ukiwa tayari unaweza oleka akĩnjĩra mimi hata nataka hiyo kitu sana ya kuolewa sitakai kukuwa peke yangu nona hau nĩho twanjirie rĩu ũguo commitment ũguo thutha wa thikũ cigana ũna rĩ muthenya wa hutha ngwarana ithatũ ndũgũthĩnja muthenya ũcio ndiathĩnjire muthenya ũcio ndiathĩnjire na kũmũgandia na ngwarana ithatũ ticanjarĩ ũrenda gwĩka muthenya ũcio ndiaringire no kũgandia gũtheri no kũgandia tu kũgandia rĩu thutha ta kĩndũ ta ningĩ wiki ĩmwe rĩ ningĩ tũgĩthiĩ harĩa hau nĩho ndamwĩrire kĩndũ gĩkĩ nĩ ũnjigĩire mũno na tũkĩikanagia nĩ ũnjigĩire mũno ndũkĩrehe nyambe nduthũre menye nĩ kũ ndĩrathiĩ rĩu nĩguo atĩkĩrire mũthenya ũcio akĩnjĩra ta 20 kwako na 20 kwa twathire tũgetha room mũthenya ũcio ũtukũ ũcio wothe nĩ gũtuthũra kwarĩ mbu twarĩ keca kũu onake no egũgĩkena akeneire mũno nĩho ndonire mũirĩtu ũyũ nĩ mwega wega na atuĩke mũtumia wacama indo nĩ ũkũigua nĩ njega nĩ mũndũrũme nĩiguaga kĩndũ gĩkĩ gĩrĩ sawa kana nĩ kĩhũthĩre hanini he ũndũ ũngĩmenya mũndũrũme nĩ amenyaga rĩu thiaga ũkaigua kũngĩ ũraingĩra marima-inĩ kũrĩa na ndũrakinya mũico niĩ ngai kĩndĩ ngĩiguĩra ndeto ndĩ haĩ kana wakora kangĩ yani ũngĩ ũraringana akwĩra warĩkia humbĩra kwĩna ndũrĩrĩ na he ũndũ rĩngĩ ũngĩtũteithia haha rĩngĩ na nĩ twendaga gũteithio haha na ũkorwo nĩwe ũka na njarĩ atumia nĩ mahanaine rĩ ũkoma nao nĩ makoragwo mahanaine atumia akenjuge akenjĩre nduka ndikuga nake kana athuri njuge athuri tondũ ithuothe nĩ mwanake no mũthuri atumia matikoragwo mahuanaine ndũkanahenio nĩ mũndũ kwĩna me mũrĩo na angĩ matarĩ kwĩ angĩ me mũrĩo
Kwe game kinene no gitire murio. Kwe kanini no ge sawa. Riu ngimenya atia? Nyokomenya obviously warikia kuingira hau no rimenya. Mundu wambe wingire. Hangi urathio kaigwa no guthio we urathio we no guthio. Na hangi ukinya urigwa ona ukiingira hau no urigwa ni spark we ni uranyita wega biu. Oh waingira kunyita. Ni. Arakunyita wega biu. Ukaigwa mutume ni munyite. Ai eni. No kiu nikio kiria kindu kiega ikoroga. Thiini wa mwiritu kiu nikio kiria kiega. Na we no ngwitikire tondu riri we no we handu thini ni urakihota gutungana na andu ngurani ndarigangite tamuhite na muhite ndambite ngariga na kuja na ni ndacamitha na kuja ngaigua agagike ni kiega gikitikiega ona gikiri ona no rige mundu umwe ona ure wendete piu wigua u ni gute utigane nake no kore kangiuka kamundu atari na maundu maingi kana kore ungi ni mumaramari no hau ni namba imwe ni gia namba mzuri ni urekira gia gathio wega biu riu ri kiuri ni ati riu mwiritu uyu no gucoka muhikie riu tuma haria mwirumu-ini ukiigwa ni mundu ungigitwara mucii riu terumu-ini riu ndaigua uria ndaiguire ri njuga ndaiguire ni kiria wendaga kinjega kwa sabiu ni ingirire iyo ni sabiu riu ndendaga iria we ni ungihingura na ndigaguthumbura kuhingura tondu ni ta kiyo ni ta kuga atia ki ni ta kuga atiriri yani tuge ni ta kufuri ni he kufuri ungikira sabiu utindo ugeka uguo no ni muingiranire ni tuingiranire wega biu na tukiendana na tukiuga no tuhikanie hindi uko mugituthana marahuthiraga CD kana cionane ni hindi no kwamba kuhuthira CD tondu mutiramenyana riu mukiuga ni mukuhikania tukiuga tukuhikania tariu hau tugithie visiting tugithimwo riu tugithimwo uria akionekana sawa na ni kionekana ndi sawa okay oneka mwi sawa mugwika atia riu twambire gwikata riu after hindi twambire gwikata riu tuone riu tugacoka ningi thibitari tuone kana mundu e sawa no hindi iyo kamwira ukinyite no uratamura handu hangi wona hindi ni ndugiikia na kuu uguo nja gakwire ndungirega kaiona ukire muhutu areho ndi ukaga ukiruma irio ci haria metha na ndi haria ndi muhutu ndinde ndiciororeire o weteire result ciume njeteire haria ciume njeteire kigeranio kiumire haria njone ndina max ciga hindi ona ureka kingi no njeterere haria nyone kuria ni ndiragwire kuria no weka kingi guku weteire kuria Ndireka kingi wethire kira kingi kiume o kira gikahetuka mundu mugiaga we mutare ati ndinde njeteire haria na haria hena kingi na kiri ndiamenya no hatuke gukira giki na ihenya muno kwamba kahathuka na kire riu gucoka guthii atia riu ugietera results ndicikuma wega riu result haria ri ni ciumire wega riu ria ciumire haria ri kinjira nani ni akenaninie na ningi mani ndakenanie riu ni twamurire riu ri imwira ndo guikara we separate na ni separate ri tukianjia riu mutirire hamwe mutiguthi kwira aciari ni mwendana riu tutingithi kumera kwa satha icio ni mwambe riu ni kamustay riu ni nyambe nyone uyu uria huana nani ndimuthome nani athome riu ni mukuhinga nyumba imwe muikaraga imwe riu ri ahamire riu uria gwake agiuka gwaku nyumba iyo mukihinga riu iyo agitigana nayo indo akiinukia kwao riu ni mwahikania riu twahikania riu rasmi ni uguthii rutha rwa nduthi thiku cigana na uhuruke ndathia ngaumira tene ndiatiga guthi wira no ndathia ngaumira tene nigetha wikore mundu ni chap no nake riu ni atigire wira na haria riu ndakire gwaka riu nyumba riu mugithi na mbere na guikara na ni wega muno mwirori sometimes ni wega to ni agweta kaundu kau uguo ti ati ni rugano rwake ndireka ni uru muno mwiritu to ni ahika gutiga wira angiko no ahote kuruta wira o ahikite ucio ni undu mwega muno ni wega gwika no riu kuhika ati utige wira story for another day riu agigitiga wira mugigithie na mbere tugithie na mbere na muturire riu ni ndathia wira gagiuka riu ngaumira riu mathaa maria ndaumagira hau gabere riu ndiumagira uguo ndamoraga tene tondu ria ringi oimagira thaa cigana ringi ngaumira thaa 5 riu thaa icio rimira thaa cigana
Ndio ndoka kindu thaa 3 thaa 2:30 hau nigetha ukige na igogo mahinda ma mitha nigo ngoro na nyambe ndithambe waingira kwamba gwika atia waingira nyumba waingira nyumba kwamba gwika atia ndamba gwithamba nukumura gicimuchu ni biu na kihagi ni warikia hau ugathi ugethamba goka akahe irio nikuma niho toriri na muri inyueri kuu uguo ithueri nekite tunaitithwe ruu arekire ruu no tauru nayo tu hatirinde kindu wamuona guo na tauru na sindiria peke yake wona uguo mwana itu ai nyada ona de bafu ndama kuja tuoga pamoja ukamwira Uhuru Ruto tano tena nyita thigo Dani nyita thigo cionane nego cinyita wega biu mwana agakena wega biu mwana agakena ana dewe sometime ni ajira muthenya kuja home ni guthii ni yakimya niki ndireterwo ugaita mehia gathi gaika ati na gacoka wera-ini ndimukeni muno jamba sikajwagi wathi wacoka ukenete ati kamera ni mwana one mwago kamera we riu ndina mundu riu na raji ndirathie muci nite irio nyuma kuria ati wega uraria irio no karia murugi karia murugi ciothe riu ri mugikarania kiko ni giguthii wega kiko ni giathire wega kiko ni giathire wega ngina akenyita nda akigia nda mugukena kagia mwana ni uri wamutwara gicagi hindi iyo hende ni hatiri kundu ngimutwara ni kwa sani by the way tondu mami wanyu ndakiri ho icoco wanyu coco tu nake ni bathu after mami to ana kiria kimuthumbura muno na ni ari na thina wa maitho riu katia kiundu kiu kia mami to niendete mami to muno ya kihu riu we nduri na muciari kuo na ndukina gwa kumutwara riu ndi gwa kumutwara riu ndiari ni ati kundu ati jamuria twende home riu mothe ndakimwira mugigiciara ita akigia mwana tuikara bado tukiendelea riu tukirarara mwana no riu akegurura kiundu kiria kiaumire mwiki ucio ndacokire riu ngitunywo no ana gadi cia nduthi tondu guguthii atia tatuhe horo ucio guguthii atia ni mutumia wakwa riu sad riu ndiakiruta wira watinda mucii ndatinda mucii riu tukaumira uguo kambi tukagera hau he nganda cia nduthi nake tukaithia nganda icio cia nduthi uramageithia na muratirite na Saturday kana guthii kumonia we ni wakinyukirie ndegema ni ndaikanirie riu gathi taru barabara ni stage yakwa yari hakuhi na haria ndaikaraga riu ni ngihatuka ni bara no iyo na tugithi kuria turathire turagera oha oro hau uguo riu gacagacaga iyo noguo riu yani riu kawira gako gathi kanyihinirie kwa sana nduthi ya mbire gitaho yataho ri hau niho ndatunyeirwo mundu wathire atia ugitunyiru waiga ni ahituka mwahituka mukamageithia tukamageithia riu ni matiakimenyete ni muhiki wakwa riu twahatuka hau uguo niguo nduthi yakwa ri ikiambe kioyo ni andu igestaho ni andu tondu niremirwo ni kuriha ito na mathaa maria maingi uratawira riu nyihanyihitie kiambe getaho ni andu aroni ana riu ndire na wira riu na tukawira kana ndirona riu ndiathi ngahoya haria tu school riu niho mutumia wakwa athire wamenyire atia ni athii tatuhe uria gwathire riu ni ndahendio ni ndathia riu okondirio na nduthi ya roni ri ndathia tumijongo kuguo kahora uguo riu ngiumira muratoma kanjira mutumia ucio waku ri ndimwona ari mwagikuo ni njama iriku mundu umwe witũ wa stage wimenyerere riu gugu niguo gwathire gacagacaga-inĩ ĩyo nginya riu akiuma gwakwa wakorire atarĩ kuo ndakorire atarĩ kuo niĩ nahũrĩre thimũ akĩnjĩra mtoto wako kwa jirani agĩgũtigĩra mwana anjĩrire kumenyire kwao matikuaga mũciana riu weri mwana ena miaka igana hindi iyo mwana ari na miaka 2 akimutiga kwa jirani we hwaini ugiko ikioya mwana ni hwaini ngioya mwana ndo ni ndamurie kwa nini ukwenda basi na mtoto ati hapana mimi nimeona tuwezani na wewe mahitaji yangu mimi unitimizie vizuri mimi sasa hizi sijapata kazi niki kotari gaga indo wega niyo nakuringa yani nderi mimi tu ucio ri yani
ai na kirathi kia iguru ni abataraga ale mbere ndona atubia tuingi tondu menye hindi no aranyua ngorana ithatu iyo yari red flag hindi no ukawira gako gathi kanyihirire kana ri tubesa ria ndirona kuria mujengo-ini kwi mujengo andu matihagwo mbeca nyingi andu a moko ni tubesa tunini mwiretu nake arenda maica marenda njuire ya goro na ni njuire mbeca iria ingiona aho njuire ni 1,000 na wenda ngiri cigana enda njuire ya kuma 3,000 5,000 irio thukumire wiki ngima iria riu icio ni cia wiki eno ni nyumba ni enda kurihwo ucio ni mwana ni enda kuria riu aikwira unitimizie riu akenjira mimi matimizi yangu au nitimizi Nimwe no sawa agithii athire uguo mwana gutwara ku ni mwana ari ndari na sister akwa ikaraga guku ucio munene kuu Dodora ni ndaikaraga na mwana ngiona ndingihota guikara na mwana uyu kendorere tondirie mutiga nyumba ika gathi wira goka riu niguo ndatwarire my sister ngimune mwana na ni gwitikira kuoya mwana ni atikirire wega biũ hindi iyo ni atikirire biũ tondu akenjire riu wakirehe mwana ayo wakirehe kiria riria tuikaranga nake na mwana ucio tuikaranga riu hindi imwe niguo my sister anjirire ni ndenda oe mwana wa hindi wina miaka igana riu thaa ici riu ari grade 3 ni anenehire biũ ukimuria my sister tondu anjira njoe mwana na wamenya ni kanyumba kanjikara ni gacinguri ni mwana no sister yaku no amwikagiria tuindo ndamwikagiria wega biũ riu irathire akinya hagikinya ni wasi riu akenja kunjia mwana ndigukorera ringi oya mwana wa kimuria ni mwana wakwa ni mwana wa mwiritu na manya njikaga gacingo na ni ndihota kamuthambia ndimucenjie nguo riu gacagaca-ini iyo riu niguo ndathire tana ningioya mwana ngimutwara kwa my friend wa twaruta kwa mundu ungi twaruta nake na nduthi mutumia wake mwenjikare na mwana uyu kamwira ria ndiriona undu uria ngumweka ri ndika kumuoya ni agwitikira ucio ni etikirire na ti wanyu na ti waitu na ikara nake wega muno no my sister ni anyonirie matharau biũ tondu riu hakinyite handu ati nini ndiragura irio kuu kila kindu kiu nini ndiragura kuu ni undu wa mwana uriku riu ri mwana ugikioya mwana ngia riu ngitwara kwa my friend friend yaku riu friend yakwa uria twaruta nake wira na kuu no kuikarie mwana no kwari ona riu thaa ici ndari kuu tondu gucoka uhikanie hindi ingi no hindi no we to urakiendana guku bara ndo riu ni no ndirakiendana riu na kugeria riu gugetherera tuwira uguo pole pole riu ri ugucoka kurikiriria atia uguo gacagaca-ini uguo niguo ndacemania ningi na kairitu ga kanitha biũ twambiriria riu rugendo rungi riu kairitu gega biũ kari ga kanitha kaguo ndaihu tondu we wa kanitha ni ndathiaga kanitha ndari wa AIPCA AIPCA independent icio ni kanitha mwega muno ni kanitha wa kigoco kiega kuria kwari twari na mundu witagwo Bishop Ben ni twathia wari kiria itu kari gatundu Bishop Ben abita kahunjia na gukura vini okay riu no atuika riu ukiona kiritu ga kanitha kena nguo ndaihu ukiona kiritu ga kanitha ari ga nguo ndaihu biũ ngiuga gaka ri akandigitige itigite tikambia ngigethagia gukagaithagia uguo pole pole kinagiuga kiingira box ni gegugwitikira wega biũ ni ukumuhe ndeto wina mwana rigina ni tukina nake ria mbere ni ndikana kairitu no nyende mundu angikarora tondu na kuri ngina kuria kari ri ni kwa my friend ni ndikina mwana wakwa agikara nako na kutona agikwa maundu maru ndimenya na ndarahita kunjira tondu no kanini no riu ri mutumia ni mundu wehokete riu ri kairitu ni gegwitikira riu kairitu ni getikirire tuyambe tuikara kahinda kaigana karaihu biũ ni uratuthura hindi ni uragatuthura aca ni karegete tondu ni gathingu kau ni gathingu kanjirie kau tutigwika uguo ngina ria tweka ki muhikani na ni wega na ni kihoto riu twahikania ri gakenje riu ri kimwiri tukonana ri
Nyaria tweko iki. Igona kuguko na kumeno ngene kwagatha. Ate kebure tukora aria tweko iki. No ni jowero ahota kwibanga no te ukaruma hangi. Ni ndarumaga hangi uguo. Aruma ndamuramuraga na hau. Ndukwa kumuramura uguo wetirire muthenya ile siku ya kiama. Tukari tukonekajira nikaendete uhiki muno. Tona ni ndendete gwika uhiki muno. Ni onawe ona ndendete uhiki muno. No harita samaniti no si wa mbere ũgĩko iki. Riu ni watungana wakwa. Na samani no wa iki na no aguo ndaihu kwa sababu no aguo ndaihu. Ucio akingenia muno. Ukimwira akinjira he tukondeti after how long? Tukondeti after miaka 2. Mwana to aragikura. Ni mwana na arakura. Riu nake riu no akumuramura riu biu. Gukumuramura. Riu no akundia riu. Uyu wa kanitha. Wa gitambaya. Gwitia mbeca. Riu mathina mothe makwa akindehera mothe. Kije hi kwa mena mamu ndari hoti muingi uguo. Na mena mwana wako secondary. Mwana ucio ri muci ndahota kurihirwo cukuru. Riu we ni guthomithia. Riu ni ndathia wira gatuma mbeca imwe kuria imwe tugakahũthĩra kũ muciĩ. Riu ciandeire mĩaka mĩega 2 mĩega biũ. Nĩ mũgwĩka ũhiki nake? Gũtirĩ ũhiki twekire. Nĩ watuthũrire? Rĩrĩa tũikarire mũno njona ai niĩ nĩ ndeirwo mũno ai. Kĩrĩu cionane. Ũgwĩka atĩa? Mũthenya ũmwe rĩ. Okay. Mũthenya ũmwe rĩ. Ndimĩte hwaĩ-inĩ ngigua rĩu ndĩrenda rĩu gũikia biũ. Na ngĩmwĩra ai miaka ĩno ndũkĩnjigĩire mũno. Nĩ ũnjigĩire mũno ndigũgĩkua. Nokorwo no ũhiki ũyũ ĩ. Aca. Ndingĩkirĩrĩria ũguo wothe. Ngĩmwĩra rĩu rĩ cionane. Nĩaregarega biũ. Na mĩra andũ aya rĩu akĩrĩa rĩu na rĩu ndakuonagia nginya ciero nginya nduu. Na we nĩwenda kuona ciero. Nginya atinda nginya na nguo ikinyĩte gũkũ. Anyita. Ngĩmwĩra rĩu rĩ ĩno nguo nĩ ũkũruta. Ona ngĩkorwo wĩ mũthingu. Tiwe mũthingu ĩno gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ngĩmwĩra ũthingu waku nĩ wakĩria njana. Ũmũthĩ no mwaka. Nĩ ũkũmĩaũra? Ngĩmwĩra kĩrĩa gĩgwĩkĩka gũkũ nĩ gĩkĩ kĩo. Kenda gũciarwo nĩ tũkuongithia. Tũkuongithia. Ũkĩmwĩta kũ? Ũkũmwĩta kũ? Nyũmba. Gwaku? Nĩegũka? Agĩũka wega biũ. Akĩnjĩra rĩu rĩ ndaregire gũka nĩokire. Agĩũka wega biũ. Ngĩmũhe irio akĩhũna basi. Ũgĩcokia kamũrango. Kwanza arĩ na mahenya mũno anjĩra rĩu rĩ menya rĩu nĩ ndĩraruga kũrĩa mũciĩ. Ngĩmwĩra no ũgũthiĩ? Ngĩmwĩra no ũgũthiĩ no tene. Rĩrĩa niĩ ndacokia kamũrango akĩnjũria ũrenda gwĩka atĩa? Ngĩmwĩra ndenda rĩu kĩrĩa kama ni mbaya ni mbaya. Kama ni mbaya ni mbaya. Niĩ mĩaka 2 tũire gũthiĩrĩire atĩ ũhiki. Niĩ ũmũthĩ no mwaka ngũringe kĩndũ. Okay. Akĩnjĩra aca ketweterere tu. Ngĩmwĩra aca gũtirĩ gĩa gweterera ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Na nokorwo ndũkũhe ũmũthĩ tũtigane ũguo. Hau nĩho ndambire rĩu. Nguo ĩno ĩtũraga ĩhithĩtwo nĩ ũkũhota kũmĩohora? Rĩu kwanza rĩu nĩ nĩkorwo na gĩbungo rĩu ndagumigucanĩrio rĩu ĩgĩka atĩa? Gĩbungo gĩgĩtuĩka. Ĩkoragwo ĩ nyimbu nguo icio cikoragwo cihũrĩte mĩkũnjo cikaimba ũũ. Ciihũrĩte mĩkũnjo cikaimba ũũ na nĩ Rĩu ũkĩmĩganyũra haha? Ngĩmĩganyũra rĩu ĩkĩarama ũũ. Ĩkĩarama? Nĩ ndwarĩ na njega biũ. Rĩu rĩ waikũrũkia rĩ ĩimire na igũrũ kana wamĩrutire na thĩ? Nĩ ĩkoragwo ya mang'ere gũkũ. Ĩkoragwo ya mang'ere na kangĩ makoragwo mekĩrĩte ũguo rĩu gaga gĩbungo karehaga. Kamicũ? Rĩu rĩrĩa ndagucirie ĩno gau gakiuma nako gakiuma. Gakĩruta gũkenyere? Rĩu ĩno rĩu no gũgatheka ũũ. Nĩkĩo nyondo icomoke. Na mbura to ndingĩkĩonio kũruta mbura ningĩ kũruta. Nĩ ũgũcomora? Ĩni. Kũgathũra kanyamũ kau? Kana haha thutha tũbini tũu tũkoragwo tuothe na hau. Gĩtũhingũra.
Ondora gwetagira agoka gutwe horo ni okire. No guo ru ndekikire ya gikinya. Umenye ni ngathagiria. Umenye ru haha ni nyita manyitaga muno ndigane tumikunjo tu tuhurire ru haha tutumire ino haha nigo guko tukiraini kia wega. Ru kiregera ha. Kiregera ha. Ru ngambia ni kumuhuta hu. Akenjira ni ndirenda. Jemena ni ndirakenda. Akenjira ni ndirenda. Kende guo ni aregera haha. Tukeba tukithumburana hanini muno. Akenjira horia thitima. Ngimuri nda horia thitima niki kota njui. Jemena ni ndirenda na kwena nduma. Yendaga utheri thi. Tondu mundu utheri. Tuonane uguo. Ure tuonanire ri tuonane. Akengwire ngugi. Ndijagore wikuruka. Bado ndare tikanda ndare rokira. Aikari uriri uguo no ndo wa mbere na mbura. Wa mbere ru tunyondo ru ni kuhuta hutia gutuoga uguo tumithia-ini kou. Ugenda muicho kerie. Tabo wikero rumiro akutonya topim to twa. Ndeko igwa wega. Ru kero ni ajia kwenyogonda. Ru kiondo ni kiajia kumwijira. Ru ni ajia kuigirwo ni kiondo giki. Ru arenda ru gwitia mundu. Ungiona muyeto giwa ni muti areta. Ungiona muyeto gikogo ni muti. Nani kiria giako gitikirugame thaa thita. Ni thaa thita. Ni thaa thita. Ni one time. One time. Ngimwira ai ni muthi guko ndokuma utaete. Ni undu mwe ndenda kuigua ni uri wahotire ukanyura kanyamu kare. Twikaga uhiki ucio. Nyambe nyame ndimenye uria njikarite. Ndimenye tene ni tene. Hau nana ru gacagacaine akujia horia thitima ki. Akenjira umenye undie ngurie. Okay. Kirigo ngimuria ate uga atia. Undie ngurie. Ate undie ngurie. Ni ndecirige ni riri. Arenda ni ndamuhura kindu na kianyo akuonge. Anyonge. Na ngimuria ate urenda atia. Ate undie ngurie. We. Rugano ni rwacenjia rugo. No nyita riu. Ni mundu wa kanitha. No ria ndikorokirie iyo nguo yothe. Na ni maundu mari itari ndona nguo. Tondu kuona atia. Mundu kumbe no aciga ici. Na kiria kirutaga wira ni kia mundu rume. Riu hau ngiihuriria koguo anjira undie ngurie. Koguo ni andia na guku thutha na ni ndimure naku. Ngai kae tukurikagiriria atia. Na nyita. Mundu ari njurie tondu we ni wonire ciiga ihana atia. Mundu ari waciigire. Na kiria giokitie muno ni kia mundu rume. Anjire kiugie nikio kiruta wira mwiri-ini wake. Ari na thuru ari. Ndari ari na kinyetha. Riu ri kiga kiu ri we wona gwathire atia wekire atia. Ni kegure nguge ni ndamakito ni ndikidona undu ta ucio. Ni ndindacemania na mundu wina ciiga igiri. Na kosa arakwira wega ndiangurie. Tondajirire ni kindu kiria giakwa kiruta wira ni kia mundu rume. No kianjiri. Iki kigi giake ni kirutaga wira. Kiu anjiri gitiruta wira. Athugumana kiriku. Athugumana kiu kia mundu rume. Riu ugwika atia riu thutha ucio muru wa ithe witu riu. Thutha ucio ri. Ororo ati wangurikirwo uguo ni mucongo ingota waku. Yani muraru mugima, muraru mwega, wale munene no gukira wakwa. Wale munene gukira wakwa. Anigo ndati ndangigamba thina muti ndina muti. Ngai Na nyita. Ngugi. Na muiji, na muti. Muti. Muti na ni muhichi umenye. Na no muti uyu no arugamite. Ndia kwira anje gwiko warugamite riu ndarutire nguo muti ikarite yo. Kai. Na niho ndamenyere riu uria kunjira ati ndia nguri ri, niho ndamenyere ndimure na kiandi.
Bene mundu aciaga igere. Kwathire atia riu? Riu ni ndona uru tokomaga ngina kuria ndoketie ni ngihuana ta ndaheha rimwe. Kai. Nakoma ndamwirire we toka. Titigana uguo. Uturite tumire mundu memwe zako mbeca? Mundu rume ndoire nderete mundu rume mwenzangu. No mugambo no wakairitu? Mwabari ta muhiki biu. Ona muthire no wa muhiki. Muthire no wa muhiki. Gina mekire yake yothe ni ya muhiki. Kila kindu ni kia muhiki, gina mekirire ni ya muhiki. No ciega na ici igere. Riu mau tutingimo blame tondu mau nduti mahitia make mau. Matiari mahitia make. Mau matiari mahitia make. No riu ni agithukeirie muthurire kiria ihinda riu riothe kana kabagi anginjirite tene. Riu weri no advice mundu mwamba gutungana muhiki wa kana mundurume wa mbiorore ona mutumia erore. Abokague we mundurume aborore muhiki uria we nake. Uguo ni kuria ni ati kondu akaguire ni ungiari yangirwo. Ningi nona ko ndiamurire muthenya ucio. Ai nyangiambire ko ndia. Riu ndu amurire. Riu ana ndiamurire akindia wira wako wothe ukiharagana. Nona. Riu ri athi guguthia atia riu agigithie. Riu athi riu tiru ni. No amakire muno. Ndidamaka kindu ni ndidacama na kindu ta kiu. Nyana jigua ati ni makona cigo igire no ni ucio ni wale wa mbere kuona. Na ni muhiki muthaka. Ni muthaka biu kairitu ga kanitha biu. Full gospel. Kaya biu. Ti independent ningi. Nini ndathiaga idi. Riu gakoragwo ku. Nya ndikore athire. Riu ri no utoro ni gwithie na mbere naguo. Ya ningithi no utoro uguo. No ma stress macio mothe ngimenya ndai na wira ugithira. Maundu macio mothe ngereire. Ngina nginyite hari riu gakona ma stress no kogwa guku ngwaga ni undu wa ma stress. Tondu ndungikire wagetha muhiki ungi we nduri wetha muhiki ungi. Ni kuma ndona ucio uguo ahuana ri. No ri ungi wa mbere uria njikanirie ri. Jerusalem. Niki na niguo hiki makiri ingi we muru ithe witu muge niki kai we niki. Matarangenda mundu utai na kanyamu. Uyo kirutagira wira ukina hinya wa kwirutira wira. Matienda mundu utai na kanyamu. Matienda thiko ici matienda mundu atai kindu. Na we Nairobi? Ndi Nairobi. Riu thaa ici urutaga wira uriku? Thaa ici no haria ndona gakonga hayoga squad kaduthi kone mjengo ta ucio ngathie. Nduthi yaku ka yathire ku? Nduthi yakwa rindi kuria ni yatahirwo. Kaya githire githie biu utie mbeca wacokeirio? Matia njokeirie. Na nduthi ni rutaga wira mwega? Nduthi ni rutaga wira mwega biu. Taru thaa ici ungigia nduthi no hote gucokerio toro waku wa kawaida? Wega biu. Mwana waku eko? Mwana wakwa thaa ici ri ekwa brother yakwa. Riu ningi namutio kwa sister yaku wa murata waku? Ena miaka igana? Thaa ici grade 3. Na wewe Nairobi? Ni ndi Nairobi. Brother yakwa ya hakiria gitagwo Kinangop. Kinangop. Ni kuari? Ni kuari. Riu thaa ici we wira waku no wakuhaco kuhaco. Na nduri na relationship oro yothe? Ndiri. No wende mutumia? No nyende ndingira mutumia. Ungira mutumia hana atia? No ndakana njike to ucio ungi. No sometimes uno mwirori wakwa tuonaga tari atumia matigagwo na tukona ringi tari o ringi makona njira imwe ya kuigwa even men kuri arume tukona umundu thiini witu na umundu thiini witu tungitigwo tuiguo na toria mutumia akoragwo aiguaga. Ni unyua njohi? Asa njohi ndinyua. Ni uri wahura mutumia? Ni andi ndahura mutumia. Ona gutie gwake ati tugacogora yani andu matigaga gucogora ina nyumba uguo no ati hakinya handu ati ngahura mutumia. Ndidamuhu. We nduruaga? Ndiruaga ni. Ni uri bunjo? Asa ni na ndire bunjo. Ni uthiaga kanitha? Kanitha ni thiaga. Na ni urutaga wira woneka? Woneka tiri wira itangiruta ni. Na kwenja mitaro no ni nyenjaga. Atumia kai mukienda ake korwo ndukwenda muthuri to muke mwake muture na hote guthie na mbere. Riu nyina kana ni okakuna kana? Asa. Ndokaga.
Na ndui kuria thire. Nya ndie kuria thire. Ona muthi uyu. Ona muthi. Najire ko meru matikuwa ciana. Kuwe ndutiranagirira nake. Riu ri ungienda tuguteithia atia tatwire? Njira mwerori mundu uria angikorwo na wira kana nduthi kana mundu anginjoera nduthi ta ya roni ha kuko nginyendere kuriha no ngene muno. Tondu ngioro ya roni gubatara mbeca ta cigana? Thaisi cina goro, thaisi nĩ kuma 20,30. Ungiona 30,000? Ingĩona 30,000 niĩ rĩ no njoe nduthi. Na nĩ ũkũhota kũmĩrĩha? Na mwana wakwa cukuru, tondũ thaisi mwana wakwa ndarĩ cukuru. No rĩu thaisi ũngĩorwo kanduthi ĩyo rĩ, woerwo nduthi ĩyo rĩ, ũmenye nĩ ũkũhota gũthũkũma mbeca cia kũhota kũrĩha nduthi na ũhote kũrĩha mwana thukuru. Mwana cukuru. Nĩ ngwenda kũ request rĩngĩ mũndũ ũratwĩrora hau ũguo. I know kwĩna andũ makorwo marĩ arathime in different ways. Angĩkorwo mũthuri ũyũ kana mwanake ũyũ angĩona 30,000 nĩ ekũhota gũthiĩ oe nduthi na ahote kũmĩrĩha rũni na ahote kwĩrĩha, arabatara ro kũboost ro hanini tu rĩ, ona tũgũtinda tũkĩmũtũma mabũrũri ma nanja kana kũrĩa kũngĩ rĩ, angĩkorwo wĩ hau ũguo rĩngĩ, you know, in one way or the other, Ngai no agũteithie ũtuĩke wa kũmũsupport, because twĩ haha tũrĩ andũ aingĩ mũno tuonanaga haha ũguo, no nyende ũteithĩke ũrona, no nyende ũcoke nduthi, na rĩu utige na stress rĩu ũhote kũruta wĩra, na Ngai, na angĩkorwo wĩ hau nĩ wenda mũthuri, andũ arĩa mũkoragwo mwĩ hau ũguo, tareke njuge haha ũguo, wĩ hau na nĩ urenda muthuri wa kanitha, muthuri utaga wira, muthuri utari violent, muthuri uĩ kuria keki. Wega biũ kuria keki nĩ wega biũ, kũmĩanyũra biũ. Kũmĩanyũra itakarĩa rũciũ. Ũngĩenda mũtumia no wende na kana oke atarĩ mwethe? Ũrĩa rĩũka, ũrĩa Ngai arĩhe. Ona wa tũtatũ? Ona wa twĩrĩ, kamwe. Waregera twĩrĩ rĩu? Twĩrĩ ti tũru. Mother of two nĩ wakinyĩrĩrwo, nĩ mwakinyĩrĩrwo. Mũndũ ũngĩenda gũsupport angĩgũsupport na namba ĩrĩkũ? Namba yakwa nĩ ya Safaricom nĩ 0115 733 240. 0115 733 240. Marĩtwa maku ma M-Pesa nĩ marĩkũ? Stanley Mwangi Muge. Stanley Mwangi Muge. Wĩmenyerere Mwangi, Ngai nĩ gũgũteithia mũno. Hena mũndũ oigire atĩ arũme magĩraga maũndũ maingĩ mũno, no Ngai nĩ atuĩka wa kũmoimĩria na agatũma matuĩke a gũta gũthiĩ kũndũ kũmwe kũnene mũno. Kĩndũ kĩmwe ingĩenda wĩke nĩ andũ arĩa me ngoro njega mũno Mwangi rĩ, nĩ matũnganaga na mĩtino mĩingĩ mũno nĩ tondũ makĩgeria gwĩka wega na makĩgeria gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Kĩndũ kĩmwe ningĩ kũhoya nĩ atĩ nĩ rĩu Ngai nĩ egũkũhe mweke ũngĩ. Na mũndũ ũmwe wanangenia mũno thĩinĩ wa maandĩko rĩtagwo Samson. Samson nĩ arĩ njamba yamũrĩirwo Ngai na amũrĩirwo Ngai na ndenjetwo kuma rĩrĩa aciarirwo, na no wĩrũga tondũ we wa kanitha. No rĩrĩ hĩndĩ gwakinyire akĩmake a lot of mistakes in life, mistakes nyingĩ mũno cia ũtũũro, nginya nĩ kũririkana nginya agĩthiĩ agĩkũrwo nĩ Delila, kĩnyitwo nĩ Delila akĩenjwo njuĩrĩ, agĩthiĩ akĩhingĩrwo, agĩcoka agĩthiĩ agĩkũrwo maitho, na akũrwo maitho rĩ, hinya wake ũgĩgĩthira hau ũguo na akĩambia gũthĩra andũ ngano. And that's noguo stories ciona ciandĩkĩtwo Biblia nĩ reflectaga mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ. No maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, atĩ Samson agĩthiĩ na mbere na gũkorwo agĩthĩa ngano rĩ, njuĩrĩ yake nĩ yamerire rĩngĩ. Na muthenya umwe Ngai rĩ, tondu Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ hoti mũingĩ mũno Muge rĩ, muthenya umwe ũkĩgĩa na celebration yarĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu, na celebration yarĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu gũgĩũka thamaki a mabũrũri ngũrani, na andũ a bũrũri ũcio makiuga tũrutĩrei Samson oke atũkenie, magĩ-celebrate atĩ kũrĩa koretwo akĩmanyarira ũhoro ũcio nĩ wakinya mũthia. Rĩrĩa Samson arehirwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩu wa cerehe ĩyo rĩ, the Bible indicate very clearly ati oro hau ũguo anyitĩtwo ũguo ati Samson akĩririkana Ngai wake, akĩririkana Ngai ũrĩa anamũhe ũhotani mũnene hĩndĩ ĩrĩa aoragire mũrũthi, ũrĩa Ngai anamũhe ũhotani mũnene, ũrĩa anoraga andũ aingĩ mũno, ũrĩa anahe ũhotani mũnene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa aririkanire Ngai wake, roho wa Ngai ũgĩcoka thĩinĩ wake, na rĩrĩa roho wa Ngai wacokire thĩinĩ wake rĩ, akĩra Mwathani Ngai, ũngĩndirikana rĩngĩ rĩ, ngoro yakwa no ĩkene mũno nĩgetha hote kwĩrĩhĩria kũrĩ thũ ciakwa. Gũtuĩka Samson rĩ, ona muohe na mũkũre maitho,
akioywo ni kamwana ka munyitite agithii akimwira kamunyitithie thiini wa thingo agithii agikirwo thingo-ini ta ici igiri mwathani ati roho wa mwathani amurire Ngai ndeithia ria mwisho agitindika thingo icio ciothe ikigwa andu othe nginya ake we mwene makwirire muci ucio gutuikaga atiri muthenya ucio Samson oragire andu aingi gukira aria oragite riria ari muoyo message ndira kwira muge ngwire atiriri ati Ngai ni ahea mundu mweke ungi uguo niguo Ngai witu atari ati Ngai niwe ukuhe mweke ungi na ni ukota kururuma ringi na waruruma ringi ni ukugia na uhotani munene na ukugia na uhotani uteregete kuona thiini wa muturire waku so nduri na gitumi oro giothe gia gukua ngoro nduri na gitumi oro giothe gia kuona like all is over na mundu wothe uratwira nduri na gitumi oro giothe Ngai ni ukuhe mweke ungi tore kuhe muge mweke ungi na akuhe mweke ungi ni ukururumuka ringi ni ukurikiria na uhotani munene Ngai dai kurathime muno amen no wakena na guka kundu guku ndakena biu na kaundu njiriki nako ni ukorwo Pastor Ben na nyone tondu ucio ni tugithomete nake na kou ni jirani yakwa na kou ni jirani yakwa riu ngeragia kumukinyira ngaremo ni akuwi ni anjui piu ni anjui ndiakwa ni jirani tahona cumbi kwao na gwitu haya teka wega ta mwaririe hari uguo tondu ka video kau ni ngumuikiria Pastor Ben ni tene majita muthuri majita muthuri na riu ni ndi aha kwa gwe wa Karanja na ngeragia uria gukinyira ngaremo no nyende no gikigwa ga story gaka ukihutio ni Ngai onae thank you Nejo he is a good man na Nejo ni muthuri mwega na Nejo ni ari tha nyingi muno na ndikwa bari wa Mwangi wa Mucuku ni amoyo so tondu baba na gukaito makiruta wira hamwe Nejo ni muthuri wa ngoro njega Nejo ni kumukinyira ni tondu hote kumukinyira na ihenya ri ndikumuikiria uhoro ucio no uhoro ucio ikorwo kiri mwega thengi ni tondu wa gwitikira gukona kuana na ithurugano na ni watwira maundu maingi muno tuturite twendete kwirwo guku na ni waturuta o mundu gutika undu atangiruta uri ungi ni thengi ni tondu wa gwitikira guka thank you very much ugacokia ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo waku twina muge haha muge ni ahende to nyingi muno na ni wega mundu kwari rugano rwake kuringana na wengi na kwagiriire na nikithie Final Properties Limited ni endia broti nguthi guku buri turakwa nduge na chance wigire ka broti ro na kamwe nithio turakwenderia broti kundu gukurite kundu kwina mai kundu kwina barabara kundu kwina thitima kundu gukurite wega imagine that's what we are doing kule kwa mheshimiwa Ndedinyoro kundu kwina barabara kwina mai nginya mai ma kurima kwina barabara kwina mathukuru kwina utikindu gutari ku uguo broti ni cia muigana wa 50 by 100 uradio ciringi 650 nikio raigua kurendi uguo tondu ni kundu gukurite kuguo itikira kurwo kihurira CEO wa Final Mr David Thugu na tukamucokeria ngatho na maranyite ni hamwe ni thiini wa Genesis phase 1 and phase 2 riu twathie phase 3 aikondo ragia broti urathi mwino 0768 889923 wambie kwibanga na maundu maku ni mekoro memega Ngai twakurathime na wike wega thank you very much. Oh yes, guku negwa Final Properties Limited haria turakuintroduce ra project ijiretagwo Genesis phase 2 tugacokeria ngatho aria maranyitanire hamwe na ithu thiini wa Genesis phase 1 riu kirorera wone Genesis phase 2 ni yukite turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100 kwina barabara kwina mai na kwina thitima broti cicieko broti cici mwena wa Kiharo guku kwa mheshimiwa Ndedinyoro na ngoraga igwe kwa mheshimiwa Ndedinyoro menye kwina bara kwina mai ma kurima kwina thitima ona kwina bazi guku we hau na itanya riaku ni ku invest we hau na itanya riaku ni kwigera na ngundu Final Properties Limited marakwa ni hinde riaku ria wigire Genesis phase 2 brought ni semo igana 50 by 100 once again wenderio ciringi 650 horathi moro riu 0768 889923 tondu Final Properties Limited eno ni kambuni ya gukwenderia mugunda gukunengera taito mugunda mukuru mugunda wi handu hega onawe waikara wi mukenu. Thank you very much. Thank you murari wakwa ngoretwo gikumenyithia horo wigie heat pump ati mundu wothe ndakorwo reduce consumption ya thitima gwake ni arabatara mutungi uyu na twina mati no ukorwo akibanga horo wigie mutungi uyu wetagwo atia guo mwenyewe wetagwo heat pump na torehere mwene urenda gwikira heat pump ni agietwo ni bill ya mai na ya thitima no ya thitima mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu andu ni megwithamba muno no mo ni manageable no riu thitima ni ratumire again a need ya gwikira heat pump
na gukimũthondekera bomba ũrĩa ndakwĩraga nĩgetha agĩe na pressure na reduce consumption. Yani we arenda ku reduce electricity consumption. Ũguo ndĩrenda kuo mũndũ wothe ũratũrera angĩkorwo gwaku nĩ ũrenda maĩ maku ma gwĩthamba makoragwo nĩ mahiũ, maĩ maku ma kitchen makorwo yani gwaku nyũmba ũkorwo kwĩna maĩ mahiũ available na bei bacĩrĩre ĩtegũkorwo ĩconsume thitima nyingĩ. Solution yaku nĩ heat pump ĩno. Rĩu gũkũ tuoka installation. Yes, tuoka installation. So nĩ hĩndĩ twakinya mũrigo nĩguo ũcio. Nĩ ũkũmĩrigo mina maũndũ maingĩ. Product nĩyo ĩyo. I think that's the right word. Product nĩyo ĩyo. Rĩu tũgũthiĩ twarĩkia gwĩka installation nĩ tũkũmonia na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na very good review. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũyũ mathĩna ma kũrĩhaga thitima na kĩrathi kĩa igũrũ nĩ mathira. 75% of his bill, of her bill or his bill. Maĩ gwake marĩkoragwo me mahiũ all the time tondũ ũrĩa ndakwĩrĩte nĩ ũrĩ na intelligence control na smart control. Nĩtũgĩthiĩ tũkone ũrĩa ũgũkĩruta wĩra ũyũ. Mũrori wakwa tũrakora ũmũthĩ tũkire gwĩ customer ũmwe witũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo heat pump. Nĩyo heat pump Martin. This is it. Kawamĩkĩrĩra kũ? Rĩu ndamĩkĩra haha tondũ warĩ nĩ challenge na nĩ maũndũ nĩ mokaga mena challenges. Rĩu ithuĩ tugaga we are here to overcome them. Rĩu mũndũ tũramwĩrire ndakamake na korwo ndabangĩte gwĩkĩra heat pump. Ithuĩ tũgũka bora nĩ tuone access ya maĩ mahehu na maĩ mahiũ tũmĩge haha. Na nĩ nĩ kĩndũ very smart. Nĩ kĩndũ very smart na gĩikarĩte ũguo. Na tũgagĩkĩra professionally na ũmũthĩ marethamba na maĩ mahiũ. Ũmũthĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mwĩroreri atĩ mathĩna marĩa mothe marakoretwo gũkũ kĩndũ kĩa mbere thitima ĩkorwo ĩrathiaga igũrũ. Heat pump nĩ ya reduce mũhũthĩrĩre wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ũguo nĩ kuona atĩ maĩ ma gwĩthamba, maĩ ma sinki, maĩ ma gũthambia indo, maĩ ma kila kitu mothe marĩkoragwo me mahiũ na bei ya raithi mũno. That is it. No ndũngĩ client I think ararĩ na challenge nĩ pressure ya maĩ. Na nĩ twa solve that problem. Rĩu pressure igũrũ na maĩ nĩ maraflow wega na rĩu magĩeterera magĩthambe. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũyũ ũhoro wĩgiĩ maĩ gũkorwo atĩ gũkũ ti mahiũ thĩna nĩ wathira mũico no wakinya mũthia. No gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩagatwĩra ũhoro wa maĩ. Haya njũria atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩngĩ ngwenda kũũria nĩ atĩrĩrĩ rĩu maĩ maya rĩ me connected gwĩ sink ciothe cia nyũmba ĩno. Shower ciake ciothe, sink ciake ciothe nginya kitchen. Nĩ maĩ mahiũ. Na nĩ ra reduce ithuĩ kĩndũ harĩa twenda kũigua nĩ kũ reduce cost. No ere bathi kwezi. Tondũ nĩ mandũmagĩra ka message. Icio ingĩ nĩ ndwarĩ ho tũgĩkĩra. Ĩno nĩ ho tũgĩkĩra. Nĩ ndamĩona. Nĩ wamĩona. Ekũndũmĩra bill yake last month na mũico wa mweri akandũmĩra. Nĩ ngaciana. Ũguo nĩ kwa heat pump ta institution ta thukuru, mũkawa, yani large mathibitarĩ mangĩamba gũkorwo makĩmenye mbeca nyingĩ mũno cikorwo cikĩhũthĩka harĩ kĩndũ gĩtagwo thitima na thitima nyingĩ hũthĩkaga kũhiũhia maĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ atĩ mathĩna macio nĩ moka mathirĩte. Mũndũ angĩenda mũmwĩkĩre heat pump ũngĩka atĩa? Kwa mũhiano hena customer ũngĩ ta rĩu gũkũ thaa ici gũkũ mwena wa gwĩtagwo atĩa Mombasa Road. Mũndũ rĩngĩ ũngĩka atĩa nĩgetha mũkorwo mũkĩmwĩkĩra heat pump? No kũenquire nĩgetha tũmenye na showers cigana ciake nĩgetha tũkĩmũguide accordingly. Tondũ rĩu no toyo ekĩrĩte a very nice one at 200 ndĩrenda gũtinda agĩkĩra ya 300 and this is more than sufficient for this client. So tũrĩa shower ciaku nĩ cigana tũkũhe bei tũke tũ install na wena ona ũrĩa tũwagĩa na challenge nyingĩ nginya kũmũthondekera plumbing system yake ĩkorwo ĩ njega ta tugaga ithuĩ nĩ ithuĩ twendaga gũkorwo tũkĩ install the heat pump nĩgetha ndũkanatwĩre ndĩraruta wĩra ĩngĩgĩa challenge especially ĩngĩgĩa challenge ũngĩthiĩ na mbere na kũmĩhũthĩra. Niĩ ngwĩraga for the first 2 years it's guaranteed. And thereafter is also guaranteed. But in case of physical damage, kana taru ni na kidu gitagwo magnesium, which is lifestyle ya 12 years. But ikituka 40 before then, we have the spare parts and we do repair. Yes. Mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra gĩkorwo hau ũguo no wende ku reduce mũhũthĩre wa thitima gwaku, agĩkorwo kuu no wende gũkorwo atĩ wĩna maĩ mahiũ kũndũ guothe, agĩkorwo wĩ hau ũguo no wende gwĩkĩra heat pump. Mũndũ angĩmũkinya na njĩra hana atĩa? Atũhũragĩra namba cia thimũ 0722 470 588. O rĩngĩ
0722 470 588. Uge ni ronire mutungi wa ukorwo tukihiuhia mai naguo nigetha gwaku mathina ma thitima ukorwo kiriha biru ya iguru ukorwo thirite na to uguo ona hindi gutari mutungi wiga mai me mahiu throughout tari ndamwira umuthi methamba na mai mare megwithamba namo matige mama kana degree cigana makamokora me degree cio rucio. Yes, it is as easy as we are explaining. Yes. Thank you very much. Take advantage of the season or take advantage of hole mutu mera kaundu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guko kwa mundu uyu kuhiuhia mai mare mekuhota methambe naguo ni ta mundu mwe angingira shawe imwe ethambe nayo. Yes. So takwero shawa icingi ciothe citiri huthikage riu mwaki uria mari huthagira ni wa shawa imwe marari na shawa inya. Yes, ucio mwaki ucio ni save mwaki thie mbeca icio thio geke undu ngina cio. Thank you so much Martin. Arani na Martin ni mwe tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwaku maikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima turiga uria tungiota ku reduce any coin na njira yothe tungiota gwika. Take advantage of the season ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega. Iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa. Thank you very much. Thank you to Nasiu wa Marvel. Yes, Mr. Ian. Yes. Uri ku wega? Ndiri ku wega nie. No ngae. Ni ndi na uru. Guku to guthikiria ndathikiria andu makihe uhoro. Mundu keithie mwirori haria. Ni ndakugeithia mwiroreri wa TV no ya Ngugi wa Karanja. Otoria munjui njitagwo Ian Muciri na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Marvel Safaris. Na ni ngwenda nguririkania wewe hau na ni urenda gutwara family yaku kana mwendwa waku kana ciana kana murata ungikorwo wi hau ni urenda gutwara andu acio ndagweta hau thabari niguo mukene no hote gutuhurira thimu na tugubangire thabari iyo. Ni kwa andu marenda guthii ni murona andu makienda guthii maita muno ritariri kihinda-ini giki ni undu wa ni gukoragwo na kindu gitagwo the Great Wildebeest Migration. Ikoragwo kuria Masai Mara. Na ni hindi ranjire, in fact wildebeests, the first group of wildebeests ni hindi cirakirire hamwe na zebras. Koguo gitirifu-ini giki you can take advantage of the season muthie mweyonere wildebeests cigikira the Mara River, which is said to be one among the 8 wonders of the world. Ni kukugi andu mendaga guthii muno andu bado ni mendaga guthii thi cia nanja. Tariu Dubai iria kurari na haro andu matirathiaga muno no riu ni kurahingukire. Koguo ungikorwo wi hau na ni urenda guthii bururi wa Dubai ni kuhinguku riu no uthie. No tugutware Singapore, no tugutware Malaysia, no tugutware Turkey, no tugutware Morocco na bado ni turatwara nginya andu kuria US kwirorera World Cup. Okay. So mifango yothe ni marabanga maundu mau mothe ni turabanga. Lipa mdogo mdogo ethiaga atia? Lipa mdogo mdogo kiria ithiaga ni riri tariu no tugwikira ithabu tuge tariu Masai Mara twina package cirauma kumagia 25 kinyagia 100 na twagwikira ithabu tuge urenda gutwara family yaku na muri andu ta 6 kana 5 tugwikira ithabu one ciuka tariu eke tuhuri ithabu riu ria 25 times 5 tuge maybe it's around 75,000 na ukorwo maybe hindi yo ndukiri na mbeca icio ciothe hamwe no ni wina wendi wa gutwara family yaku thabari iyo. Koguo ni twiraga mundu tuge maybe you want to go there in the next 2 or 3 months tuka divide mbeca icio maita matatu tukuga mweri uyu wi ogoro ni 75 tuguci divide let's say by 5 times etiguo koguo o mweri ugatwikiria 15. So by the time urakinya mweri wa gatano wi ugakora ka bill kau ni ukiriete na gatina kugumira muno. So that is under Msafiri wallet lipa mdogo mdogo. Na bado we also do that for even for the larger packages tari ucia guthima bururi manaja kana mukoro maybe you are nikiama mwinakio tari ni tutwaraga ciama cia atumia muno. Wakora maybe you have a group of maybe let's say 20 na tando atumia riu akema ni aria mathiaga o mathii kiama maybe makaruta 2,000 5,000 uguo
we also accommodate that mukariha kahora namba yanyu ya thimu mundu angenda kumukinyira ko nenda guthie handu bururi-ini Mombatha guthie Masai Mara kana kundu guthie ungenda gucera namba yanyu ya thimu namba itu ya thimu ni 0718840063. You can either send us a normal text message, you can also call us, or you send us a message on WhatsApp, and we are going to plan everything for you. In social media handles social media handles ito ni Mavo Hill Safaris kuria TikTok, Facebook, ona kuria wetagwo X turi okuo. So thank you very much. So niwe CEO of Mavo Hill Safaris. Banga thabari yaku ya guthie kuria guthie na maundu mothe ni megukome mega. Thank you very much. Thank you. Asante, thank you.